Kĩroko gĩa gatano atwarithia a nduthi mwena wa Maraigucu na andũ a itũũra rĩrĩ thutha wa gũkunyĩrwo atĩ mũruna wao akoretwo akĩgirĩkĩra nyũmba-inĩ ĩno nĩ ruo rwa nguraro cia mũtino thutha wa aciari ake kwaga kũmũtwara thibitarĩ makambĩrĩria thabarĩ nginyagia nyũmba-inĩ ĩno kũrĩa akoretwo akĩhoerwo nĩ arũmĩrĩri a ndini ya aciari ake nĩguo ahone. Makinya gũkũ nĩ njoka na ndiga gatagatĩ ka etĩkia a ndini ĩyo na mũingĩ ũkĩgeria kũruta mũtwarithia ũyũ wa bodaboda ũrĩrĩ nĩguo mamũtware thibitarĩ. Etagwo Njoka. Handũ ha gũtwarwo thibitarĩ akĩigwo kwa mũcirika ndĩigua nĩ pastor wao mamũhoyagĩre. Nĩ mahĩtia manene mũno tondũ nĩ tũĩ Ngai nĩwe ũhonagia no ndagĩtarĩ nĩwe ũrigitaga. Ithuĩ nĩ twagĩũka tũtirĩ na mbara na mũndũ na nĩ tuoya mwanake ũcio tondũ nĩ ũmwe witũ na nĩ mũrata witũ na thaa ici tũmũtwarĩte thibitarĩ kũrĩa Naivasha Referral arorwo nĩ mandagĩtarĩ na ahone. Na tũkauga atĩrĩrĩ, tũtirahũrana na ndini, tũtirahũrana na kanitha, no tũrauga atĩrĩrĩ, nĩ wĩra wa Ngai kũhonia, no nĩ wĩra wa mandagĩtarĩ kũrigita. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio nĩ aikari aya makiuga nguraro cia moko na magũrũ iria mwanake ũyũ arĩ nacio irathiaga o ciĩhĩrĩirie na magokĩrĩra etĩkia aya a ndini na kuga nĩ marataũrire kĩrĩkanĩro na njĩra ĩtagĩrĩire. Kila mũndũ nĩ amuona ena, ena ironda mwĩrĩ-inĩ, ngingo yake nĩ ngonyoku, nĩ tuona nginya mũtwe wake ndũrĩ sawa, no nĩ no, no, no nĩ gũkorwo ndaheirwo ũrigitani ũrĩa ũbatiĩ. Ndarahota kwĩhũgũra na ndarahota kwaria. Ũguo nĩ kuonania mwana ũcio nĩ mũgũthe kĩ ngingo. Na indo iria nyingĩ marahũthĩra gũkũ rĩ, no mandawa na chemical. Koguo nĩ tũrarega ũhoro ũcio wa mũndũ gũtuagĩrwo matua rĩrĩa e mũrwaru. Abatiĩ gũtuĩrwo matua nĩ mũndũ ũrĩa wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tondũ nĩ tũĩ mũndũ e mũgũthe, rĩngĩ no aremwo gwĩtuĩra matua. Koguo tũtira blame njoka, tũra blame arĩa mamũtwarire kĩ? Mũciĩ. Mũthia mũtwarithia ũyũ wa nduthi akahonokio na gũtwarwo thibitarĩ mũnene wa Naivasha, aikari makĩũria rũhonge rwa watho kuoera etĩkia aya makinya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.